Hamjambo, nĩndacokereria rĩngĩ athikĩrĩrie atabarĩra ya Eunice Nyambura N. Nĩndamunyita ũgeni o harĩa hothe mũrĩ, harĩa hothe mũrathikĩrĩria, na nĩndĩrenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa mũranũmĩrĩra. Thank you so much, may the Lord bless you. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩndacokereria na ndĩrenda kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ the secrets to a happy and long lasting marriage. Ĩyo nĩyo ndĩrenda kwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ secrets irĩkũ ciagĩrĩirwo nĩ ku apply to a happy and long lasting marriage? So nĩndakũnyita ũgeni, nĩndagũkaribisha wĩtĩkĩre gũtwarana naniĩ, na weka ũguo Ngai nĩegũtũrathima. Na kũrĩ ageni, karibuni sana, mwĩtĩkĩre gũshare, kũlike na gũsubscribe thĩinĩ wa channel ya Eunice Nyambura N, na mũhihinyaga kengere nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa muona video ciakwa nda-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere kũkinyĩrwo nĩyo. Na ndĩrenda kũmwĩhoya, magũtirĩ njĩra ĩngĩ mũngĩhota kũndeithĩrĩria nayo. Njĩra no ya kũ-like, gũ-share na gũ-comment na gũ-subscribe thĩinĩ wa channel yakwa. Ũguo nĩ kũmwĩhoya ndĩramwĩhoya. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũndeithia, no wende kuona channel yakwa ĩgĩũkĩra, ĩtĩkĩra gũ-subscribe, wĩtĩkĩre gũ-share, kũ-like na gũ-comment, na weka ũguo Ngai nĩegũkũrathima. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ reke tũingĩre straight to the topic. Secrets to a long lasting marriage or a relationship. Nĩ secrets irĩkũ tũngĩhota hihi ku-apply nĩgetha tũgĩe na happy marriage, tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno marĩ ihiko-inĩ na matikenagĩrĩra ihiko ciao. Mũndũ aikaraga hau tu tondũ nĩekorire nĩahika, ũrĩa eciragia egũkora tiguo akorire, na nĩekorire nĩaingĩra kĩhiko-inĩ. Koguo kĩhiko kĩu aikaraga tu for the sake, rĩngĩ nĩndagĩire ciana, rĩngĩ nĩtwaciarire, rĩngĩ nĩndaciarithie mũirĩtu wene, koguo no mũhaka njikare nake, ndingĩhota kũmũte nĩ tondũ wake, nĩ tondũ wa ciana. Koguo we ũgũtũra hau wĩ ngombo ya marriage, but you are not happy to your marriage. We mũthuri, you are not happy, you are not enjoying your marriage. We mũtumia ndũrahota ku-enjoy kĩhiko gĩaku. Nĩ maũndũ marĩkũ, nĩ secrets irĩkũ citũmaga kĩhiko kĩgĩcama kana kĩhiko gĩkagĩrĩra? Maũndũ macio nĩmo ndĩrenda twarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ, na ũrũmĩrĩre. Ũngĩkorwo nĩ ũrenda kĩhiko gĩaku gĩtuĩke sustained na gĩkorwo yani gĩtũre, maya nĩmo maũndũ marĩa ndĩrenda twarĩrie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Koguo wĩikare hau ũthikĩrĩrie nĩgetha twĩtĩkĩre gũtwarana. Ũndũ wa mbere nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo atĩa? Nĩ foundation ya kĩndũ gĩgwĩtwo friendship. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta ũrata. Mũtumia ũcio ũkĩmũhikia rĩ, mũthuri ũcio ũkĩmũhikĩra rĩ, mũtiahikanagia tu nĩgetha mũkorwo atĩ you are there nĩ tondũ tu wa gũkomanagia, nĩ tondũ tu wa gwĩkana. It is God you make your person a friend. Nĩ harĩ mũrata na nĩ harĩ mũndũ mũngĩkomania nake. Mũrata waku rĩ, gũtirĩ ũndũ mũtangĩhota gwĩka nake, no mwĩke maũndũ maingĩ mũno na mũrata ũcio waku. Ta rĩu niĩ nĩ ndĩ arata kana nĩ ndĩ mũrata wakwa a confident, ũrĩa ingĩthiĩ gwĩka atĩ, ũrĩa ingĩthiĩ kwĩra maũndũ makwa. Ũngĩkorwo ndĩna ruo rwa ngoro rĩ, nĩ harĩ mũrata ũrĩa thiaga kwĩitũrũra harĩ we, ngamwĩra maũndũ maingĩ mũno. Koguo haha ndĩrenda kuga atĩa? Tua mũthuri waku your friend, tua mũtumia waku your friend, mũtue mũrata waku. Kando na mũtumia waku kana kando na mũthuri waku rĩ, mũtue mũrata waku. Ngiuga ũguo ndĩrenda kuga atĩa? Mũrata waku rĩ, gũtirĩ ũndũ mũtangĩka nake. Nĩ mũgũtheka nake, nĩ mũkũnjoku nake, nĩ mũkũhũra nginya kamũbira nake, nĩ mũgũteng'erithania nake. That is a friend. Mũrata waku gũtirĩ ũndũ mũtangĩka nake. Nĩ ũgũtheka nake, nĩ ũgũcera nake, nĩ ũgwĩka maũndũ maingĩ mũno. Koguo ndĩrenda gũkwĩra atĩ mũthuri ũcio waku kana mũtumia ũcio waku rĩ, mũtue mũrata waku wa hakuhĩ mũno. Na wona wamũtua mũrata waku wa hakuhĩ rĩ, maũndũ maya mothe rĩ, nĩ megũkorwo marĩ kĩ? Nĩ megũkorwo marĩ mega. So kando na romance atĩ nĩ ũramũromance rĩ, kando na kũmũkenia atĩ nĩ ũramũkenia rĩ, ta mũtue mũrata waku, atĩ mũndũ ũyũ no mũ-crack jokes nake, atĩ mũndũ ũyũ no mũikara nake, ũmwĩre kaũndũ wone nĩatheka, wone nĩakena, nĩeng'aũrĩra nĩ mĩtheko, mũtue mũrata. No rĩu ũcemanagia na andũ aingĩ, atĩ andũ ao na me hamwe ndũkamenya kana nĩ mũtumia kana nĩ mũthuri me hamwe, ndũngĩmenya tondũ andũ aya rĩ matũrĩte marĩ kĩ? Marĩ serious. There is time for seriousness, there is time for joking. Yani cracking those two jokes tũnini, mũgatheka, mũkarũga hamwe, mũkeririkania tondũ tũrĩa twa wana mwarutaga. Nĩ wega gũ-crack jokes na mũrata waku, tondũ mũrata waku gũtirĩ ũndũ mũtangĩka nake. Ĩyo nĩ point ya mbere. Point number 2, nĩ mũgakorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo intimacy.
Intimacy kana kindu gigwetwo emotional closeness, ugakoragwo we close to your partner hindi ciothe, yani ukamukuhagiriria mugakorwo mwi intimate, ti guikara muraihaniririe nake. Ucio ni undu ungi muno uteithagiriria a long lasting marriage. Intimacy ni kindu kimwe kiplayaga part nene muno hari kihiko, tondu ni giteithagiriria andu acio gukorwo gukorwo mari hamwe muno. No mungiraihaniria mukorwo you are not intimate, muthia mukiraihaniriria riri ringi mukona ni mukinyira andu ni mureka atia, ni muraikaniria moko. So point yake ni gukorwo muri kindu gigwetwo atia, kindu gigwetwo intimate, you are intimate together. Point number 3, ni wega kuohanagira. Maita maingi ni ukoraga muthuri waku ni akuhitiirie na ni waremirwo ni kumuohera. Mutumia waku ni akuhitiirie na ni waremirwo ni kumuohera. Tari for example reke huthire na athuri ringi mutumia waku ni agukoraga nanja, akora wina relationship nanja, na agakora nginya ni wagire mwana nanja, na mutumia ucio akagwika ati akagukuohera. No athuri aingi ungithi vice versa, athuri ni maremagwo ni gwika ati, athuri ni maremagwo ni kuohera atumia, ni maiguaga ari hinya muno gwika ati kuohera atumia. Ngiuga ni ndirauga andu magane nanja kana meke maundu maria matagire ati nigetha uke woherwo, aca. No ni ndenda kuga atiriri, ni kuri maundu onawe ungirora nigetha marriage yanyu ihote kurugama na ithi na mbere kana ituke sustained ire. Kuohanira ni kindu kia bata muno, tiga gutura ukuwete mirigo. Riu mutumia uturite ukuwete muthuri ni akuhiteirie, ni wamukorire na ng'ani, uturite umukuwete. Na muthuri uturite ukuwete mutumia waku, ndukenda kuigua kiaria, ndukenda kumuona tondu ni ahitirie. It is a high time mulan uhoro wa kuohanira. Wona muohanira, kuohanira ni ugoro kuri kindu kia mbere gwika ati kuhona ngoro, ukona ni ureka ati ni urahona ngoro. Ohera no riganirwo, tiga kuohera ucoke uturi uririkanagia mundu ucio ni ndakunyitirie ugika, ni wanjikire, ni wahitiirie. Wohera mundu muohere complete, tiga gwikaraga ugikaga ati, tiga gwikaraga ukimuririkanagia. Tatumia ni turi kamutugo kau muno, ni wohera mundu no ohete ciothe mwathi mwahitania uka ukamuririkania na muthenya muna ni wanjikire. Atumia matiriganagiranagia nya, no kwenda kumwira atiriri, for lasting marriage ongikorwo ni urenda kihiko giaku giture, wirute kuohanira no kariganirwo. Ona ithu mwathani atuohagira na akariganirwo ni mehia maitu, ni tumwehagia maita maingi, no mwehagiria na tugoka tugacunga muhera atuohere na agatuohera. Kuo ungikorwo mwathani no ahote gutuohera, riu ararega kuohera mundu uri ungi ni tondu wake. For you to continue with your marriage kana nigetha kihiko giaku kirugamere, ni wega kwiruta kuohanira. Hihi ni maita maigana mundu ucio na kuhitiria na ndetikagira kumuohera. Koguo uturaga ukuwete mirigo, uturaga utitikite mundu uyu, no menyereke ngwire undu wa mbere ona ungienda gutungata Ngai no muhaka umenyere kuohera. Koguo ngwenda kuga ati reke tumenyere kuohanira. Muthuri ukohera mutumia, nake mutumia umenyere kuohera muthuri waku na ndukari muririkanie maundu macio. Ona kirikanio kirauga atiri in the book of Isaiah 43 ati tutikaririkane the former things. Maundu macio mate ni mahitukire, koguo heno undu mweru ureka ati urekika, na nigetha undu mweru wikike no igo maundu mate ni mariganira. Nigetha undu mweru wikike reke twirute uhoro wa kuohanira. Ni wega kuohanira nigetha marriage cihote kurugama. Marriage nyingi cirathira ni tondu wake, ni tondu andu ni maregire kuohanira, ni tondu andu ni maregire kurekanira. Koguo tungirekanira ri ona ihiko citu ri no cihote kurugama. That is point number 3. Reke tuthi kuri point number 4. Point number 4 ni weno, keep dating. Mutikanage ku date. Andu aingi mahikanagia magecira ni makinyire. Muthuri wahikie mutumia ukona ni wakinyire, nawe mutumia wahikari ukona ni wakinyire. Koguo uria mwadetaga mutahikanitie ri ni mwariganirwo, ona mutiririkanagia tu no mote gwika no mote ku date. For your marriage to stand, keep dating. Thiaga itu outing turia mwathiaga hamwe, thiaga coffee hamwe, you do coffee together, mugathi ugatwara mundu waku agathia kare kanyama choma, ukamutwara handu mugathi mwaikara handu mukambiria kwarania. It's like now you are renewing what? You are renewing your vows. It's like now you are what? You are remembering the things you used to do hindi ya mutahikanitie nake.
andu matahikanĩtie rĩ, nĩ mahotaga gũkenania mũno. Mũndũ nĩ ekwaga kwĩra ũkanga kũgũrĩra gathamaki, ũkanga kũgũrĩra gacoma, no hĩndĩ ĩrĩa mwahikania ndiũ nĩkĩ gĩthiaga na mbere. And for your marriage to continue, keep dating. Mũtikanatige ũhoro wa kũdate. Oya mũndũ waku mũtware handũ hana. Okorwo nĩ mũtumia, oya mũthuri waku mũsurprise ũmwĩre ũmũthĩ ndĩrenda gũtwara handũ hana tũthiĩ tũkenji enjoy. Nawe ũngĩkorwo nĩ mũthuri mũtumia waku mũtware handũ hana, mũthiĩ mũgeke atĩa, mũthiĩ mũkanji enjoy. Reke atuĩke your date. Mũtumia atuĩka date ya mũthuri waku, nake mũthuri atuĩke date yaku. Tuikai andu a kudate, mutikanatige gwika ati, mutikanatige kudate ati tondu ni mweka ati, ati tondu ni mwahikania. Na ciana itikanatume mwage kudate. Continue dating. Dating ni ikaga ati, ni ikagira gicamo muno thiini wa marriage. Koguo ngwenda kuga ati, let us continue dating your husband, continue dating your wife, tondu ni rehaga ati, ni rehaga kaundu karia mwakoragwo nako nega kariukia gatikuaga. That is point number 4. Point number 5 gwenda kuga atia, ni wega go share your dreams and your goals together. Muthuri ndukanende gwika maundu maku wi wiki, nawe mutumia ndukanende gwika maundu maku wi wiki. Tariu ni njigua mundu akiuga ati mutumia agurire buroti agiaka muthuri atekumenya, muthuri okaga guthitukira mundu ni ekiri ati, mundu ni agurire buroti na agiaka, kana ona hihi ri ukerwo ni murathama mugathamira nyumba ya mutumia, no we gutura uri agaki ugatura uri haga rent. Nake muthuri ri nake akagura buroti ciake na ndere mutumia ni agura buroti nyingi muno, na muthuri agienda gukua ri buroti nyingi ona ni kurira ciuragira migunda mingi ni wikate ni kurira yuragira. Koguo ngwenda kuga ati goals cianyu na iroto cianyu ri you share together. Okorwo ni kindu urenda kugura ri muthuri ri ukomenyithie mutumia kumwire atiriri, ni ndironire kindu hanai na ndienda gwikate na ni ndienda kugura. Nawe mutumia ra muthuri waku atiri ni ndironire kindu handu na ni ndirakienda, kana mwire atiri ni goals ciakwa ri ingenda by mwaka uyu ri ngoro njikite 1 2 3 4. No ri maita maingi ukora mundu araikara na goals ciake ri wiki. And as a family, it's always good to make decision together. Mugaikara thi, share goals ciaku na dreams ciaku, iroto ciaku. Miaka 10 iroka ri ngwenda gukorwo njikite uno. Miaka 5 iroka ri ngwenda gukorwo hingitie maundu maya na maya. No ri maita maingi ri wona mutumia ri ni mahugukanire na muthuri wake, o mundu arenda gwika maundu make, kana mundu arenda kuonania uri ari champion. In marriage there is no champion. If you want to succeed in marriage, there is no champion. Mutumia oka na dreams ciaku, muthuri oka na dreams yaku, muikare thi, you compare the dreams. Nigetha okorwo ni muthuri ri, uhote kumenya mutumia waku ri arenda uno, ona ni ukuhota gwika ati, ni ukuhota kumu encourage. Nawe ungikorwo ni muthuri ri, mutumia waku ri no ahote gwika ati, no ahote ku encourage. That is another thing. Keep your goals. Ikarai the mu discuss horo wa goals ciaku na dreams. No ndungikwenda kuga audio hau ni kuga atiriri, support each other. Support ni kuga ati mutumia oka na iroto ri, muthuri tiga kwenda kumweka ati, tiga kuona kwenda kumupushi thi ati tondu mundu uyu ri wona hige iroto ciake ri ni ekumbuka kana ni egwika ati, ni ekugia mathagu agukire. Athuri aingi hau ni makoragwo mena guoya muno. Ungikorwo ni wendete mundu, geria gutindika mundu ucio, empower that person. Ungikorwo muthuri ni wendete mutumia yaku, ndukende aikare oro uguo, oka na iroto ciake ri, empower her, mu encourage uge it is possible. No ri wathuri aingi ukoraga handu aku empower atumia ri ni maretigira mutumia wa kugia mbeca hihi angire andige. Ucio niguo guoya wa athuri. Haya, na wathuri ri okorwo ni atumia ri, mutumia ringi muthuri waku ni oka gukwira kaundu ri, handu ha kumu encourage ri ukenda atia, ukenda kumucokia thi tondu ndrenda kate, ndrenda ainuke. Ni wega tukageria kuinuana, empower each other, encourage each other. Okorwo ni ndoka na kiroto, ndoka ndaciara muthuri wakwa ri, ni etikire kuni encourage. Okorwo nake mutumia ni oka na kiroto ri, muthuri etikira ku encourage mutumia waku. Because of what? Because inyuĩ the ni mwikatia you going to benefit. Na ni tutige guoyo tukoragwo naguo ati ng'ani atonga ri, muthuri wakwa atonga muno ri ni ekwambiria kumbana na nja, mutumia wakwa atonga muno ri ni ekwambiria kumbwo na nja, kana ni ekunjikarira. Mutikae kugĩa na mentality ati ndungihota ku empower mundu uri ungi tondu wina guoya. Amba weherie guoya nigetha muhote gwika ati, nigetha mu succeed. No mungitura muona guoya gutiri hindi muga succeed tondu inyuĩ ri mureka ati, inyuĩ ri ni muretiganira. That is another point. Undu ungi ndenda kwariria ni kuga atiriri, muke wakire, you work together as a team.
Rekende mo example jegana andu aria mathia guthaka muthako wa football mugithe guthaka muthako wa football ri ni hakoragwo na team kogo ndungithie guthaka hatari na team iriku ndungithie guthaka hatari na team, so you work as a team, it is teamwork. Kogo we muthuri na mutumia mwagire ni wikate you work as a team, it is teamwork ya nigetha muhote go succeed ri you work as a team. Okai munyitane okorwo ni ki project murenda gwika ri you work as a team na wone ni muwekata ni mugo succeed. Working as a team okorwo ni thina mwena gwa kikorwo ni kaundu ka mukorari you know how to tackle that problem together. No mugiako work as a team okaraga mutumia arafight na issues ciake ari wiki nake muthuri arafight na issues ciake ari wiki akaweka ati akakuhoteka tondu ni aregire weka ati ni aregire kuhusisha spouse yake nake mutumia ukona eka maundu make ari wiki ukona ni ahoteka ukona rigi mundu uyu ri ni athire ginya invest mbeca ciake handu na tondu ndrenda guka consult spouse yake kumwira uria guthi kurathia renda gwika maundu na hithori ukona mbeca ni ciendi gwika ati ni cia end up kurira riu ukaraga rigi muthuri aroka gutahwo atekumenya niki kiratuma hatahwo no ni tondu mutumia rigi ni athire involve handu na karoni na agikira ritwa mura muthuri wake muthuri atekumenya ri muthuri athitukagira hindi amaroka gwika ati hindi amaroka gutahwo kogo gwenda kuga atia working as a team ri ni kuga ginya issues cianyu ri mura solve as a what as a team muthuri na mutumia itanai muke muikare thi twina kaishu gaka na gaka tuguga solve na njira iriku. Working as a team ri ni tumaga maundu maingi muno meki ati maundu maingi muno marigiririke gwika yani mage gwikika maundu moru mage gwikika because you are working as a team. No menye undu wa mbere you are one, so whatever you do make sure you involve your partner. Ogo niguo gwenda kumwira uria kari ndukendage kuhitha partner yaku taru ni athuri ingi muno mana ku ukona indo ciao cirugagia na lawyers nio megunaga na indo ciao ukona mutumia atigwa gikate agisafa gwenda kumwira atirire work as a team, involve spouse yaku, involve mundu waku mutumia waku na rumena ro tukoragwo naguo thiini wa iko ni tutige tafadhali reke twendane. Ugo niguo ndrenda kuga na wa mbere ni njugire horo wa friendship koguo ri ukorwo wi murata wa mundu waku rumena ri reke twambe turike atia reke twambe tuiga kando nigetha tuhote go succeed. Undu wa mwisho ria gwenda kurukiria naguo ri ni horo wa communicate as much as possible tigaga ikwenda gukiranira ikaraga ihende ciothe you are communicating, you have an open communication. Communicate na mutumia waku na mutumia waku communicate nawe mutikae kuhithana anything. Have an open communication. Tutirenda tutikwenda ni turenda communicate as much as you can nigetha kihiko giki ate nigetha kihiko kihote kurugama. So those are the points. Na points ici ni nyingi muno ndingihota ciothe gutariria thaa ici no ni tuguthi na mbere tugitaragiria tondu ni ndimwiraga nyendaga misi iki ati nyendaga misi irugame. So we uraingira thiini wa kihiko we thiini wa kihiko gwicira ni hari kaundu wanyita maundu maya mothe tungimeka ri as we work together maundu family citu no cihote gwika no cihate kurugama. Na ni ndiramenya ati maita maingi tukingira hiko-ini ri twingiraga relationship ine kana hiko-ini imwitu ri gwika ati iri sustain relationship ici twina cio. Koguo ri ongekorwo ni ndira sustain relationship ira winayo ri maundu macio ndaririria ri tathi ma practice na wone maundu mothe ni mekwagirira hwaini wa muthe reke nginyi hau na ndiramenya kuri mundu wateithika na ni kuri mundu wagunika na Ngai amurathime muno tondu wa gwitikira gutwarana na nie no ringi ndimwira mutikarigo ni gucia kuleki na gusubscribe thiini wa channel ya Eunice Nyambura kana Tata wa Gogo na uhena gakengere uhinyaga kengere nigetha the moment da upload video ri ugakorwo uri wa mbere kumiamukira kana kumiona na kuri ageni aitu aria maratu join muigwe mwe muci muigwe mukaribu muno ni ndimwendete muno na ari othe marathikiria maranumiria mari Qatar, Dubai, mabururi macio ma Arabu, Saudi Arabia, ari othe maranumiria mari US, UK, ari othe maranumiria mari Canada, Italy. Ngai amurathime muno na muthie na mbere na kuruta wira ucio mwega muraruta ni tondu ni mafiu ni mugeretie na njira o ire mungihota nigetha kuinua channel yakwa na ndamwira oro ringi the main support you can give me ni go subscribe thiini wa channel yakwa, ku comment, ku like na ku share. Wona weka uguo ri will reach as many people as possible. Kwa inde wa muthereke ngiye hau
ndamwendithiria utuko mwega, Ngai amurathime muno, ndimwiraga ni ndimwendete na ni ndimuhoyagira. Shalom, shalom, shalom.